sana Mheshimiwa Governor. Kwa ihinda rĩa mwaka ũmwe gukoretwo na mugayũkano gatagatĩ-inĩ ka MCA a mbunge ya kaunti ya Kajiado kũrũmĩrĩra ndereti ĩrĩa yatemanirio mbunge-inĩ ĩno mwaka mũhĩtũku ĩkĩendekithia kũhagũra speaker wa mbunge ĩno Johnson Osoi. Ona kũrĩ ũguo rĩu ũrugarĩ wa kĩũteti wahota gũthiĩ thĩ mbunge-inĩ ĩno thutha wa MCA arĩa nĩ athiriti ya kuia speaker wa mbunge ĩno Johnson Osoi kwĩyumĩria kĩng'ang'a-inĩ na kuga atĩ nĩ matuĩte itua rĩa kũrutithania wĩra na aruna ao arĩa nĩ athiriti ya kuia gavana wa kaunti ya Kajiado Joseph Lenku. Ikinya rĩrĩ nĩ rĩtũgĩrĩtio na njĩra nene nĩ mũtongoria wa rĩngĩ thĩinĩ wa mbunge ĩyo Julius Moipai ũrĩa ugĩte atĩ ũteti ũtarĩ kĩguni nĩ mũhĩnga mũnene harĩ kũrutĩra mũingĩ wĩra, mĩario ĩrĩa ĩnyitĩtwo mbaru nĩ MCA James Waichaguru. Mimi nashukuru Endege na wale wengine ambao walisema wao walikuwa mahali ingine. Mimi niseme jambo moja, karibuni tufanye kazi. Hii bunge iko tu na jukumu moja, kusaidia gavana Lenku atendee kazi watu wa Kajiado. Tafadhali wananchi hawataki hizo vituko. Tuache mambo mengi, tukae kwa serikali, tutendee watu wetu, tufanye kazi. Handũ-inĩ hake gavana wa Kajiado Joseph Lenku nĩokĩrĩire amwe ya ateti arĩa arauga makoretwo magĩkungia wara ũthii-inĩ wa na mbere wa kaunti ĩno. Siasa mbaya, maisha mbaya. Na Kajiado tumekatana na siasa mbaya. Mimi kama gavana wenu ni waombe tujiepushe na watapeli, wakora wa siasa na watu ambayo mambo yao ni kuangalia masilahi yao bila kufikiria kuna huyo mtoto ambaye hata hana basi ya kwenda shule. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mũirũrĩ wa Kang'aram. Directly or indirectly.